Thutha wa gwikio ngono mīcinga 22 na rithathi 565 ciahithũkirio nyũmba-inĩ ĩrĩa araremetwo kũrĩha thirĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 4. Mwendia wa mīcinga Ken Lugwili arokete igoti-inĩ rĩa kamĩtĩ kũrĩa ahingũrĩirwo thitango cia kũnyitikana na matharaita mũciĩ. Maabitha a ũthuthuria mahoete mũcirithania Diana Muchache aikie rũmande mwĩkũĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 5 nĩguo mahote gũtabanio thuthuria. Lugwili nĩ areganĩte na ihoya rĩrĩ akiuga atĩ nĩ akoretwo akĩhatĩrĩrio nĩ mwĩrĩ na nĩ arabatara gũtangĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ na kũmũiga rũmande thikũ 5 nĩguo gũtũma mwĩrĩ wake ũhotome makĩria. He has actually taken blood pressure medication this morning, but now the continued sustenance of the same we are not sure. Mamwe ma maũndũ marĩa marathuthurio nĩ kana kambuni ciake ciĩna maratathi marĩa magĩrĩire ma kũruta biacara ya kwendia mĩcinga, no marenda kũrora rekondi cia thimũ ciake nĩguo onekane kana nĩ arĩ araranĩria na ikundi cia maramari na kana akaunti yake ya bengi nĩ yamũkĩrĩte mbeca ciĩna ũcuke cingĩkuruhanio na thũgũrĩ ya matharaita. They already have in custody the mobile phones of the respondent. How he's going to be involved in establishing these M-Pesa statements, him not being someone who works either in Safaricom or has any relationship with that company, is not a compelling reason why he should be detained. Mũcirithania Muchache athanĩte mwĩkũĩrwo akome moko-inĩ ma borithi ũtukũ ũngĩ ũmwe na itua rĩa kana nĩ egũikio rũmande thikũ 5 rĩgatuo mũthenya wa Jumaa thaa 3 cia mĩaraho. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ.